Tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ yerekeire mwena wa Injinia Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa tũracemania na mũndũrũme ũyũ Francis Mũturi Kanyango. Ũyũ akoragwo na wathe wa kuona, ona wona agĩthi arĩ woika ndarona. Ona atarĩ na ũhoti wa kuona, arutaga wĩra wa gũtuma nguo mwena ũyũ. Wĩra ũrĩa athomeire thutha wa ũhoti wa kuona kũra. Githĩ ndũrakĩona wĩra wake? Mũno makĩria arũmbũyanagia na gũtuma nguo cia ciana. Oima wĩra akerekera na mũciĩ, ona kuo arutaga mawĩra matiganĩte. Rĩu nĩ gũkama arakama, ona atekuona kĩrĩa arakama. Thutha ũcio tũkagĩa na gĩikaro nake oro gũkũ gwake. Wathe wakwa wambĩrĩirie ndĩ mũrutwo wa secondary, ndarĩ form 2 mĩaka 27 mĩhĩtũku. Na mbere ĩyo nĩndonaga na morire kĩnjuge nĩ mambĩte gũkorwo mena gathĩna kidogo, magakorwo ndingĩthoma, makaga kuona namba wega, namba ikĩinaina. Nĩ ndahetwo mĩwani thibitarĩ ya kwa Ng'othi hĩndĩ ĩyo ndĩ form 1 tamu ya kerĩ. Ngĩthoma na ngĩthiĩ form 2 kahinda ka tamu ya kerĩ mũthenya makĩona nduma o rĩmwe kathaa ga thaa 4, na kuma hĩndĩ ĩyo kinya ũmũthĩ. Ora maitho atuire itua rĩa gwĩtĩkĩra ũguo nĩguo kũrĩ, na no nginya athiĩ na mbere na mũtũrĩre wake. Ndĩraiguire ndamba gũcituka maitho mathiĩ na ngĩrĩra mũno. Tondũ kuma cukuru kinya gũkũ mũciĩ ndarehirwo nyitĩtwo guoko, kinya ngikauma nyũmba ndathiaga na thingo gũthiĩ na rũthingo rwa nyũmba nĩgetha nyume nja. No thutha wa ihinda ngĩcokera ngiuga atĩrĩ, rĩu tondũ ũndũ ũcio nĩ wahanĩka ũguo rĩ, nĩ wahanĩkĩrwo ũũ rĩ, ngũikara atĩa? Nĩ ndathire nyambĩte gũcituka ngĩcoka ngĩĩtĩkĩra o rĩmwe. Ngiuga rĩu ti ũndũ ũngĩ ingĩka, bata nĩ kwĩtĩkĩra. Ngĩthiĩ na mbere na ũtũũro, ngagiginyana okorwo nĩ gũcimba kũrĩa andũ marathiĩ gũcimba a mũciĩ, ngũthiĩ ngakorwo hamwe nao, ona gũtirĩ ũnũtaga atĩ ndirona. Ngĩra mũndũ wethe wĩna wathe, na mũno mũndũrũme akorwo akĩĩtĩkĩra mũno na agerie mũno. Reke njuge nĩngwamba kũgathĩrĩria njuge ũhoro wĩgiĩ atumia. Airĩtu aingĩ arĩa marona nĩ manyitagwo nĩ tha gũthiĩ kũrĩ mũndũ wĩna wathe atĩ nĩ atuĩka nĩ amũhikĩra. No ti kaingĩ ũngĩkora mũndũrũme nĩwe wahikia mũirĩtu kana mũtumia wĩna wathe. Ona ingĩ nĩona rĩngĩ mũndũ angĩana na wathe mũtumia, mũndũrũme nĩ kũũra oraga. Athuri aingĩ nĩ kũũra moragĩra wĩra ũcio, mũrigo ũcio. Ũcio ti mũrigo, no nĩ mũtharaba mũndũ anetwo ũkuue, waneo ũkuue kĩtiribũ kĩu. Thutha wa kũra maitho, agĩthomera kothi ya gũtuma nguo na ũndũ wa mwanya gũthomithia nginya mũtumia wake wĩra ũyũ nĩguo mahote kũhanda bamĩrĩ yao wega. Kuma ndathiĩ cukuru ya andũ arĩa me mawathe, ngĩthiĩte Machakos Technical Institute for the Blind, nĩkuo ndathomeire Braille na ngĩcoka ngĩheo koci ya gũtuma maburana. Rĩu hau nĩho ndacemania na andũ angĩ metha mathĩna wathe ta ũrĩa ndĩ naguo, angĩ ona nĩ makĩria rĩngĩ ndathiĩ kuona ndatuĩkire ta mwarimũ wao, tondũ niĩ gũthiĩ ona ndũngĩnũti na ihenya atĩ ndirona. Magũrũ nĩ mahũthire nĩ kũmenyera, ndiũĩ kana nĩ gũikara matukũ maingĩ ndĩ wathe-inĩ ũcio. Rĩu ngakorwo ona ndathiaga ngĩkorwo nĩ ta gũkuruma marenda gũkuruma, marathiĩ harĩ mena guoya, magũrũ ũkona mageka atĩ, no niĩ nĩ ngũthiĩ ihenya. Rĩu ndathiĩkire ona kũmateithĩrĩria ndĩ ndarĩ cukuru ũcio. Ndĩna ciana airĩtu erĩ me secondary, form 3 na form 2, mwana gĩ standard 7 na gĩ kangĩ karĩ ona nursery school. Ũguo ngakenera Ngai nĩ support yao, ũnyitĩrĩri wao mwega rĩrĩa twĩ nao.
Tariu he andu ni majui aikia amatura guku ringi ngithikara mundu ndina bata na undu munai ona twina iruta rikuo rirateka kanithai na ndirenda gutinda na kuu ngihoya hoya he wira ungikorwo wina guo njimbe handu njike atia nyone ciringi io indeithiririe kuruta iruta ria kanitha. Arandariria ni akoragwo etikitie na njira ya mwanya na ndacokagio na thutha ni wathe wake. Ni maundu ma kanitha ngoragwo hau thiini ngoragwo gatagati wa andu ona kana ni harambe kuo ndikoragwo ndi mugeni kuingirana kinya kuri atongoria a githirikari thiaga ta mundu utari na wathe ngithii kuo kugaya ondingua guoya na uria ndatarie mbere ni maninyonaga kwetikira ni kwega muno tondu ndiraruta mawira makwa ngerutira koko ni bengi ni nguthie kuria ndirabatara guthie handu ni nguthie ona ndina wathe uguo ona ko ni nguthie chamani na challenge mwanya no nguthie chamani na andu muraika Ngai na tuma muraika akanjariria kana agoka hari nie akanjira uguthiaga hana akandeithiriria haria ngukorwo njurite njira. Nie gitumi kia kuhikira mundu utarona no tuge no Ngai waheire ni Ngai waheire wira ucio tondu ndaiguire otuo kumuiguira tha na ngeigua no tuhotane na no tuikarani na ni nyonete tuikarite wega na kuringana na ariti nyonaga ndiona ndi tofauti na andu aria angi mari na thuri maraethie mareka marona ndionaga utiganu kuringana na uria nyonaga. Aranjira ena kioneki kinene ma muturire-ini. Ni ngiuma cukuru ri na kuu Machakos ndokire na macini ya gutuma ndamigurite ndi cukuru ni ndokire mikuite no ndakinya mutumia ndamwirire ino twakua ri ndoka na macini ino ugukua ni ngukuruta we mwene umenye gutuma na no ukagua na ngari ndirona kioneki thiini wa wira uyu ndirari kothi ndirari tugutuma tuone arutwo meguka tumarute kothi na tuthi na mbere no turo twi hamwe tunyitanire nituguthie hanene. Ingira airetu na atumia aria metigirite kuhikira mundu wina wathe ndimere ati no gukorwo mundu wina maundu mothe na akorwo ndari na uigiririki wa muci uguo ingiuga na kaundu gaetigire mundu wina wathe fata witigire mundu uria utari na uigiririki wa muci tondu mundu ucio mutire kundu mungithie no akorwo na wathe na akorwo ena uigiririki wa muci na ni arenda nigetha ukuru-ini wake akona ha kwinyitirira mundu ucio no mutwarane wega gukira mundu uria wina maundu mothe uguo niguo ingimera matigetigire na matikaigue guoya tondu mundu ucio no akorwo ena kaguoyaga ati ndangienda guikara iki ukuru-ini uguo ni mukuhota gutwarana tondu onake ena kaundu kau kakuga ati ingikorwo ndi mukuru iteguthie ri na ndirahota gwika undu ri no riu uyu wina maundu mothe ndari na guoya undu ono nema ati ni kuringana na ni njitikitie wathe ti kwiremwo kuringana na uria nyonete we ekaga ni nyonaga wathe ti kwiremwo tondu korwo ni kwiremwo ona ni ndingikihota guikara nake tondu ngiri na ciana na ngiri o mundu ta andu aria angi ni ndahika guku uguo ri ambite akanjira nduye riu mundu ni mundu ambite akanjira nyonaga kunene ndionaga guka hakuhi uguo ni ngiuka ndokite ati nionaga kumwe na kumwe no riria ndakorire ndarona ni ndagera igwiciria mundu ndarona na ni tucamanagia engineer mundu ndarona na ni ekaga aca ngiona mundu nima anga nima mundu nionaga nie muthenya umwe ndirikanaga ndamuigeire kirai ngimuigira kirai nyone kana mundu ni arona kirai giki agioka agwite nakio ngiuga ai anga mundu ndonaga nie muthenya uria ungi ni turimaga migunda ya gukombora ngimwira ati uragira mahuti mugunda kwa Njambi ni kundu turimite agithia agioka na mahuti ngimwira na wina mandu henanagi ni riu nyonete ndingihota gutariria wega tondu ni maundu make nyonaga tari miugisa kuhoya ni kwethi ndiendaga tondu kuhoya umuthi rucio njikio kiugo kiuru ringi ndikaigua ruo ningi kiugo kiuru no ngiruta kawira kau gakwa mundu akika kugura kabura kana kiria regwa mateo ninguigua ngikena na ngikenera Ngai nigetha ngona teithio kuma hau. Wathe ti kwiremwo. Njĩtagwo Simon Kibe kuma Engineer Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua.